Na duda dono edengerete koi wata ikeka bote tekere makere nahinya na duda dono edengerete koi wata ikeka denie huroke no nige done konyita nyapate na tuda dono edengerete koi kwata ige kana ni euroke no nige de koni no haya no chese no chese quiero Wanasema nimesota misina do mara niko wash wash na osha do wacha ku spread hizo rumors ati gari yangu ni alone mara nimewekwa na sponyo wacha ku spread hizo rumors.
naseme nikumbatie kwa mikono yake naseme safurani mana nikumbatie kwa mikono yake Even your favorite DJ listens to DJ Dibul. This is DJ Dibul. From the top, thank you so much, Mr. DJ Dibul, the baddest. So they're on the twos. On the twos. Wewe goja. A very good morning. The 12th of December 2025. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. How are you? Happy Jamhuri Day. Happy holidays, guys. Oh, happy Jamhuri Day, guys. Ndirehoka ni uraire wega na ni warahokire wega na ni njui ndwarahokite muno gicunje kia 90 na ithano kana ithathatu kana na mugwanja gaturumo kenda omothe makire kuria na ithue tuoka tondu ni twetekire kuria kiapo twanyuire muma wa gutungatira wa jiko wito Dr. Kaswiti. Yes. Rewo mothe agikorwo na hangover. We are here to remove you lock. Yes. Agikorwo we na stress. We are here to remove you stress. Those stresses. Agikorwo we na kuinama ngoro. We are here to kuinamura yo ngoro. Ngoro erogame. Agikorwo ni uraigua uguo tarigwo twi haha wigue hi agikorwo nduri na mundu twi haha turi mundu waku. Yes. Agikorwo ni uraigua we disappointed twi haha gukwira riu ni ithue twi kuo osamania na his appointment twari kuo na no ithu aya. Ni thengio Ngai ni undu wa gutuhe muoyo. Amen. Ni thengio muno ni undu wa gutuhe Jamhuri. Hallelujah. Muico wa mweri uyu. Oh, thank you Jesus. Mwaka uyu tukiuhinga tondu we wi Ngai. Amen. Ngai nduhana mundu. Ithuĩ rĩu ũmũthĩ twĩ nawe Ngai nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa iria Ngai ũkwamũra tũkorwo tũkĩrĩkia tabarĩra ya gũcanjamũka. We watũigua for the first time ũrarigwo what's happening. That is how we do it. Hinya ũyũ wothe tuma tũthiĩ tũmũhingũrĩre nduka ya Quickmart kũrĩa gwĩtagwo Nyaikuru. Yes. Twacoka tuona igongona ritũ nĩ rĩkũrĩana na rĩa nyina wa mahatha. Twakiuga nĩ ithuĩ ahũthũ tũtigũthiĩ gũgĩthoga arĩa angĩ. Reke tũrĩe mũri. Na nĩ wega gũtĩa maguta. I'm telling you. Rĩu koguo hinya ũcio wothe nĩ tũkũigĩrĩra gũkũ metha igũrũ. Arĩa matarĩ matuona metha igũrũ mũthĩ nĩguo tũhambaga metha. Kwĩna arĩa matakomoĩ. Ira nĩ tũrahambĩte ndege. Ira ndakuonera ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Tũgĩthiĩ kwĩmbĩria mũtĩ. Ndakuonera kũrĩa Nyĩrĩ. Anytime from now. Nĩ tũkũhamba metha igũrũ. You have to climb something. No nĩ ndakũnyita ũgeni. Yes. Ĩtia request yaku kuma kũrĩ 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very happy Jamhuri Day. Ngai twarana na ithuĩ. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, a very good morning. Jetagwo baby Tina nimekumisi vibaya sana.
sana. A very good morning. Good morning, Nanyeke to Chef Gademba, the tea master. Himself. It's a very good morning. Good to see you this morning, baby T. Thank. Yeah, I saw you yesterday. You were We were with the baddest DJ. And we were representing you here, guys. Thank you. guys. Yeah. God is faithful. Amen. Yes.